Shiro wa Auckland nĩanjia gũitũrũra cai wa drama ĩno ĩtathiraga gatagatĩ wa Triza mamake Muraya, Karagũ na Carol Kim. No before twarie ici makĩria, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. One day tũrona Triza akĩ wish Carol Kim a happy birthday, mũthenya ũyũ ũngĩ tũkona Karagũ akĩrĩ nduka ya Triza agĩ promote bra na thuruarĩ ciake, no mũthenya ũyũ ũngĩ gĩcanjama kĩnene mũno gĩgakana gũkũ nenda-inĩ. Triza agacokerera mĩario o ĩrĩa aumĩrire nayo ya Karagũ kwaga gũthiĩ kũrora ciana ciao, na hau emotions ikaingĩha mũno gũkũ online, fans makĩgayũkana, o mũndũ agĩetha mwena wake wa gũ support, na arĩa tũrona makĩingĩra gatagatĩ gaka nĩ arĩa makĩrĩ na rĩtwa rĩna igweta nĩ ũndũ wa mabiacara mao. Shiro wa Auckland arauga neither is Karagũ kana Triza the big victims drama-inĩ ĩno, akiuga fans nĩo victims tondũ mĩhuko yao nĩyo targeted, na nĩkĩo confusion ĩcreatagwo nĩ atatũ aya hamwe na aya makĩrĩ na ma brands o hĩndĩ ciothe thayũ wonekana gatagatĩ kao, kuona gĩthagathago gĩkĩ nĩkĩo kĩrehaga mbeca throughout na gĩkarehe nginya brand deals, tondũ nginyagia Carol Kim ũrĩa ũtaroĩkaine gũkũ online lately no mbeca arathondeka na drama ĩno. Naguo mwena wa Karagũ na Triza magakorwo magĩteng'erera ma brand maya manene manene, kũrĩa tũramona makĩgeria gũteng'erania na bosses a ma brands maya marĩa maramaingĩrĩria mbeca. Thikĩrĩria wũigue ũrĩa Shiro wa Auckland auga regarding gĩcanjama gĩkĩ gĩa Karagũ na atumia ake, na nĩkĩo arageria gũtarĩria gĩtũmi nginyagia kĩa Wangeci wa Kariũki kũgeria gũkorwo agĩkũmithia Triza na kwĩingĩria drama-inĩ ĩno nĩguo nake egucĩrĩrie andũ page-inĩ ciake, kuona onake nĩ mũhũri wa biacara na nĩguo akĩrehere publicity, kuona maguka maitũ makiugire publicity is publicity, either negative kana positive. Nginya nduka ĩno ya thuruarĩ nĩ Karangũ wagĩra indo China, na monio mena ũrĩa makĩgĩra thuruarĩ icio mena a Mũigai wa Njoroge. Mũriona kabisa mtu wa huko na ikiona andũ arĩa maramũsupport nĩ okamĩkora marasupportana tondũ njangiri nĩ gũkabana. They all know this nonsense. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, gũtirĩ kũndũ orĩte nyũmba nĩ kwenda nĩ nyũmba athamire akĩrega gũikara ya gĩcagi, agĩũka gũikara ĩno ya matangi, na ciothe nĩ cia Karangũ. Ona ngari icio nĩ ngari mũrenda mũrĩhe. Maraumĩrire na kĩndũ ta marũĩte ta menamenanĩte. Ĩno yarĩ script ĩngĩ ya mũmenyithio kwĩna microfinance ĩrenda kũrĩhwo ena thirĩ wa ngari, no ndamwĩrĩte ndakoe ĩyo nĩ emotion. Ĩngĩ mũke na emotions nĩ cigana tuongerere mũrĩhithio ngari ĩngĩ atũrie. Ngari cia Karangũ cihana ũũ ciarute wĩra na ikinya Nairobi ciarĩte mũtarara gũkĩra cia Moi, cia hĩndĩ ya Moi. Andũ me wĩra, ndamwĩra andũ me wĩra, mũkanyitaga andũ me wĩra. Ĩrarĩ language makamba makendia guoya, makaiga nĩ mamenanĩte na makaruta mbara, magacoka magetwo kando, magaikara thĩ, makaiga tũgũtura mbia rĩu na kaũndũ gaka o ũrĩa mamugire cia gĩthurwari mũkiuga, "Hey, lemonade, lemon can become a lemonade." Agĩtũmwo mũrũme amũgĩrĩre thurwari China. Andũ me wĩra, ndamwĩra andũ me wĩra mathiaga me wĩra, no nginya maikarĩrĩre fund tondũ mũthuri ũcio nĩarenda kũrũgamanga gĩtĩ kĩakũ anga MCA wako, na no nginya maikare makĩgwetagwo, mũkĩmarũagithie, mũkĩaragia mũkĩ andũ. Kũrĩ andũ mataiguaga, marĩhaga andũ nginya mamarume ko mũtirĩ mwanyita. Ĩno mĩtandao ĩna waganu mũingĩ mũno. Generation ĩno ti ĩrĩa woĩ ũkaruta mbeca ũkera andũ gũtirĩ gĩa gũkira, thiĩ mũthondeke gĩskando. Scandal nyingĩ irakorwo cia gũturwo. Man.